Ahetwo nĩ wĩtagwo Saimo wa Free Area na Ikuru. Koguo tũtigae kuga mũndũ atĩ ti mũthomu. Mũthuri wĩtagwo Saimo okorwo nĩ ũrandora Free Area, geithĩka. Number one. Nabundithirie ũhoro ũcio 2013 mũcemanio-inĩ wakwa arũgamĩte akĩ explain, ngĩthuthuria na ngĩona nĩma. Akiuga first one, political power. Mũndũ nĩ endaga gũkorwo na political power, power of influence to the many people in the public service. Nĩ kũrĩ power ya kerĩ ĩtagwo economic power. Wĩna gaciringi nĩ ũkwĩgũrĩra gathubu, nĩ ũkwĩgũrĩra gacai, nĩ ũkũhaica ndege, nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũkwenda. Na nĩkĩo na mũthuri eragwo nĩ mbeca thikũ icio na mũtumia no mbeca, money, economic power. Power ya gatatũ nĩ ĩtagwo religious power. Religious power. Nayo thĩinĩ wa gĩthimi kĩao nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ makĩenda gũtuĩka bishop. Tũtatuĩkĩte bishop bado bado ndũrĩ na religious power. Rĩu ciratuĩka bishop, apostles, icio nĩ religious power. Aya, wetana handũ na nĩkĩo ũrona nginya gĩthurano no mwaka gũkoragwo kwĩna ahunjia thutha. Ĩyo nĩ power, nĩ power cikoragwo cibangĩtwo kũrĩa. Na tarora wega thĩinĩ wa maica, power icio ciothe ngũgweta ithano cikoragwo ciĩho. Haya, power ya kana. Number four, yes. Ĩtagwo academic power. Academic, gũthoma, gĩthomo, ũgĩ. Ĩĩ, ona ũngĩthoma degree 50 ndũrĩ na power nginya ũheo kĩndũ gĩtagwo PhD. Ĩyo nĩyo ĩtagwo academic power. Power, Tondũ wĩkĩte PhD nĩ ũkoragwo na the power to read, write and critique anything that has been written by others. Degree ici ingĩ ciothe, na nĩkĩo igua mũndũ agĩtwo doctor ona thĩinĩ wa medicine, because you can dissect a human being, ũmwĩke surgery, ũmũthondeke na ũmũcokanie. Thĩinĩ wa PhD no gĩthomo kĩu no ũkĩoe, ũkiumanie na ũgĩcokanie. Koguo ũngĩra Juliana 0.1 yake ndĩrĩ ho atige gũthũkia bũrũri, nĩ anyite ũguo ũrĩa ũramũtaraga amenye ĩyo nĩ out. Ĩyo nĩ academic power. Power number five. Koguo ũtarĩ na PhD tiga kuga gũkorwo wĩ mũthomu, ndũrĩ na academic power. Na nĩkĩo ũrona Samoei governor, president elect, President mũthure. President mũthure arang'ang'anire ena mbeca ena ki, no nĩ arendaga kĩndũ gĩtagwo academic power nginya aragĩa PhD. Respect that man. Ĩ ndaiga andũ makĩaria kĩ kĩ kĩ, respect him. Powers icio nĩ ndĩmũthomagĩra na nĩ njũĩ tũkũnyua ndubia nake one of these fine days, ndĩmwĩre reke ngũhũrĩre tiki nĩ ĩrĩkũ wĩ nayo nĩ ĩrĩkũ ũtarĩ. Namba ithano. Ndũkanandige. Nĩ ngathi nawe Kamagu. Ũgĩthiĩ hau ndubia-inĩ. Aragĩtũrora thaa ici, ĩni. Haya, power number five. Nĩwamenya rĩu nĩ president elect. Nginya ona Gĩkũyũ gĩkĩario ena kanyamũ karagarũra Gĩkũyũ akaigua na ruga ĩrĩa arenda. Haya. Direct. Power number 5 nĩ ĩrĩkũ? Twĩ namba ithano. Military power. Military power. Nĩkĩo ũraigua mũthuri ũcio, na reke ngwĩre andũ matige kũmũthakĩra mũndũ ũcio. Nĩ arĩ ciringi, political power nĩ atũire arũgamĩte, no ndarĩ okay, ĩngĩakwaga nĩ gũtuĩka bishop, no nĩ araugire atĩrĩrĩ, arĩkia ciaca mĩaka ĩngĩ 10 rĩ, nĩ agathiĩ evangelism kũu, nĩ agatuĩka bishop. Mũndũ ũcio nĩ ndĩrona maica-inĩ make nĩ agakorwo na power ciothe ithano. Haya. Nĩ twarĩkia. Military power ĩkoragwo na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri, one only. Nĩ ũcio? C in C. Commander in chief. In chief. Nyonaga ngari of Kenya Defence Forces. Yandĩkwo Gũtirĩ C in C. Gũtirĩ andũ erĩ. Nĩ Nĩkĩo ũmwe. gĩtĩ kĩu kĩrehete thĩna ũguo. Nĩkĩo kĩraigua andũ marauga magũteng'era magoti-inĩ, angĩ rũĩ, angĩ kũ. Tiga kũhũra acio, Acha, ndirahũra mũndũ, ndĩrakwĩra ũhoro wa Reke makinyĩre powers. kĩhoto kĩao. Aca, ũhoro nĩkĩ kĩhoto kĩu kĩrakinyĩrwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, he power ĩtakoragwo na andũ aya. Erĩ. Na nĩkĩo igua president and commander in chief of the Kenya Defense Forces. Forces. Head of state and head of government. Government. State nĩ bũrũri, Ĩni. government nĩ thirikari. Nĩ thirikari na nĩye mwene mbirarũ ciothe. Ti mũndũ wa gũthaka nake. Mĩcinga yothe na kĩ, nĩkĩ ũraigua ĩyo ĩtagwo the fifth power, military power, na ndĩkoragwo na andũ erĩ at any particular time in a country. Ta twĩre One. atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia icio, ta twĩre atĩrĩrĩ stano. Ta rĩu niĩ rĩ, aca reke twĩrore. Nĩ wega andũ acio, andũ a mwĩroreri ũmũthĩ ũratwĩrorera, wĩrore wĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ hau, okorwo wĩ mũhoi Political mbia, power. Political power. Economic Ĩyo power. ndĩ nayo thaa ici. Wĩna political. No kũheo itahetwo andũ arĩa ndĩ nao ground na Ikuru na bũrũri ũyũ, ah, niko sawa. Aya, political No power. ũrĩa itahetwo. Economic power. Ihinda rĩakwa nĩ rĩkinya. Economic power wĩnayo. Ah, we. Ĩĩ. Ndĩmwĩtaga mũthuri nĩ gĩtĩo, tata wa niĩ, last born of my mother, ekũrĩa Njoro, anjĩra geithia Kamau wa Kang'ethe no mwĩre ndĩmwĩtaga mũthuri. Thank you, Nĩ tata. Maũndũ marĩa Wĩkagĩra bũrũri ũyũ. Thengio, thengio tata witũ. Koguo rĩ, Thengio tata ng'endo. Koguo military power rĩ, Ĩyo. ĩno nĩyo ĩrakinyĩrwo na ĩkoragwo na mũndũ ũyũ Ũmwe. ũmwe C bũrũri-inĩ. in C. No rĩu rĩ, ngũrie Karanja witũ rĩ, nĩkĩ ũgwĩciria nĩ tũkuonete ngathĩti twĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji twamĩthoma thoma ũguo? Warora rĩ, na mũnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ andũ nĩ mahũraga rĩmwe nĩ ũndũ wa kũria ciũria. Andũ maragire kũigua president nĩkĩ? Arĩa maragia rũthiomi rũrĩa we aragia rũrũ tũraria nawe, aingĩ maragire gũtĩĩa wendi wake nĩkĩ? Ũgwĩciria nĩkĩ? Nĩ nguga president nĩ aruta wĩra mwega mũno, President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ngamũhuananithia na the president Mwai wa Gĩbakĩ. Nĩ arutire wĩra mwega mũno, na ngamũhanania na gavana wa Naikuru ũrĩa ũrauma, Lee Kinyanjui. Mararuta mawĩra no matiraria na mũingĩ, no connection. Weta mũcemanio, ũrera andũ one way, na andũ nĩo magũthurire. Wamera nginya, wamera nginya ndagĩka ya mũico, wamera ũyũ nĩ ndĩrenda, ona matarĩ na ũru nake wagĩtũtigire, na nĩ njũĩ nĩ akũigua na nĩ akwĩrwo. Thingira wa iregi, athuri nĩ metwo, atumia nĩ metwo, ground nĩ ũhũraga kura. Mũthuri eragwo rũcinĩ nĩ mũtumia, he bũrũri ũyũ witũ na ciana citũ rĩ, kaba. Sorry, ndibatiĩ gũtheka. Andũ aca. Ndũbatiĩ gũtheka nĩ rĩrĩa tũrekaga ici debate, nĩguo tũreraga andũ mekũu nĩguo matabatiĩ gũtheka, no haha no ũgĩtheke. Kamau blanda straight on, matige kugaga macira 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 macira, ground ndĩkuo. Mũtumia nĩ arikagĩra. Mũtumia mokĩra rũcinĩ akera mũthuri kaba. Kaba nĩguo tũrorete. No nĩ tondũ mũtumia ũyũ ndanetwo handũ haretĩtwo athuri. Ndanetwo handũ marehetwo athuri, no atumia nĩ macemanagia na nĩ maragia. Mũno. Na atumia Ona na gũkũ- atumia nĩ marĩragĩra bũrũri na nĩ mahoyagĩra bũrũri. Metha. Ta rĩu ni haha ũranyona haha rĩ, ithe ndona ndĩ sawa, mũtumia wakwa ndaracokwo nĩ thayũ. Oi maĩ. Andũ aya nĩkĩ magwĩkaga matako? Etagwo nyina wao. Etagwo nyina Karanja. Nyina wa Karanja, horera. Ĩtĩkĩra ũguo kũrathiĩ, nyina wa Karanja Rĩu witũ. Ndamũria we na ti ũrarũgamĩte, kanjĩra we ndũramenya. Akarehe ai nĩ tũtigũthiĩ hau. Ndu iria tũturĩtie nĩgetha wone gĩtĩ gĩkĩ rĩ, tondũ wĩ wendi wa gũteithia andũ rĩ, na nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ, gwathiĩ atĩa? Koguo tũkiuge Kũrorana. atumia, tuge Nĩ thĩinĩ wa mũnene wa bũrũri atiganĩria atumia. Ũyũ ũngĩ rĩ, ũyũ ũngĩ Dr. Samoei. Dr. Samoei, The atumia, the fifth president elect ndanatiga atumia ground. Atumia maramũina makĩrutĩra, ona mangiuga gĩcokerwo mũthuri ũcio mbere. Atumia kwanja thaa ici mangĩhũra na mang'ũrĩ kaĩ mataiguagwo. Wathi makanitha-inĩ kũrĩa ngoro cikoragwo cihoreirio na menda kũheo mwĩhoko wa rũciũ ũrĩa wakorwo kwagĩrĩte, ndagĩtarĩ Samoi nĩguo aratindaga, na nĩa makoragwo me aingĩ kanitha-inĩ? Nĩ atumia, ona kanitha cia kĩroho, na nĩo maiguaga magũrĩre kĩna. Niĩ he mũtumia njũĩ girigiri kikope ndĩ Jubilee, anjĩrire, niĩ reke ngwĩre, niĩ kura yakwa ndirakũhe. Aiya, oiye. Ngĩmũria nĩkĩ, ũngĩrĩunda no ngũhe. Ngĩmũria, we tiako nĩ condition? Akĩnjĩra, thikĩrĩria, nona haha kanitha ĩno tũrĩ tũgũrĩirwo nĩ Samoei, niĩ oĩ nginya gwakwa, na nĩ niĩ matha wa gũkũ, niĩ yakwa nĩ na atumia othe tondũ nĩ manjiguaga, tondũ nĩo manjagũrĩte, manjũragia kũrĩa tũkũrora. Mũnene wa bũrũri rĩ, akinyĩrwo nginya nĩ athuri, tiga mbũri rĩu. Nginya a kanitha, reliable information, ndĩ mũndũ mũgĩ, erwo ground rĩ, mĩthikĩrĩrie no mĩarĩrie ũhoro ũcio. Ihinda rĩu rĩtinonekana. Mwena ũyũ ũngĩ marehe kĩndũ gĩgĩtwo wamama sibanduki sibanduki ubanduki wapi? Mauga rĩ hĩ, matirĩ na mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta, gũtirĩ kĩ mĩnyonyo, gũtirĩ kĩ, athuri nĩo mara control mbia, atumia wa marekia. Koguo ona ũgĩũka kwĩra andũ thurai ũyũ rĩ, no ground rĩ, watigĩra andũ atare, watigĩra andũ maratũmĩra gĩthũri, wanengera athuri aigana ũna maratũmĩra gĩthũri na wega. Niĩ rĩ, gũtirĩ handũ itakoragwo nginya na athuri acio. Thingira wa Iregi twarĩ nao, Sagana thiri twarĩ nao, no ndĩrona ũrĩa maũndũ marathiĩ na ngoria haha rĩ, tũngĩteithia atĩa? No makwĩra we wĩ kĩmwana kĩnini, horera, bũrũri wauga ũũ. Haya. Na rĩu bũrũri rĩ, baroti-inĩ rĩ, na wakiuga. Nĩ maratuire itua, na itua rĩa mũingĩ nĩ rĩheagwo gĩtĩo. Nĩ ũheo gĩtĩo, tondũ warega kũheo gĩtĩo, ona twatinda tũcokerete rĩngĩ, tũgũcokera rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, na nĩ bũrũri tũgũthũkia Nĩguo. economically ciringi itũ. Nĩ kũrehe thĩna. Ndaigua uga mĩnyonyo, mĩnyonyo nĩ mĩtũ kana no kiugo kĩra? Ũkĩũĩ gavana wa Ngogoyo rĩ, okorwo nĩ ũkorwo na rĩtwa rĩritũ ta Ngogoyo, mĩnyonyo nĩ ũkwaga kũmenya nĩkĩ. Mĩnyonyo nĩ ũrĩa andũ mahũraga magatua arĩa angĩ akĩgu makĩrĩa arĩa angĩ. Ah, ngwenda Ta rĩu ũtherie. thĩinĩ wa siasa-inĩ ũkona hena mũndũ ũretua nĩ mwega kũrĩ we, ona nĩ mwega gwĩ president, no wĩra ũrĩa gũkĩra amũhe the right information Ĩyo nĩyo and mĩnyonyo. the right guidance, Ĩyo nĩyo. no tondũ nĩ arenda mbeca icio ci hau nĩgetha eteithie ye mwenyewe. Ĩyo nĩyo mĩnyonyo. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ kũrathire ũguo kũrathire. Ruto nĩ araheirwo kura nyingĩ nĩ Agĩkũyũ. Ĩngĩrora mathabu ma mũthenya wa ira mararĩ ngathĩti-inĩ, ona Raila no aragĩire kura nyingĩ atarĩ aheo mbere ĩyo, ĩtiguo? Tondũ nĩ egũkinyio hakuhĩ kura 900,000 kuma kũrĩ kaũntĩ cia Agĩkũyũ. Ndarĩ aheo kura ta icio nĩ Agĩkũyũ. Maumĩrĩra maya maranjĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ agayũkanu arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe. Karanja akiuga ũũ, Kamau arauga ũũ, Njoroge arauga ũũ, Wanjiru arauga ũũ. Megwĩkwo atĩa kwa meciria maku nĩgetha andũ aya macoke hamwe na maragie rĩu me kĩndũ kĩmwe ta ũrĩa matũrĩte? Gũtirĩ na thĩna na Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ e sawa. Kĩũria kĩu nĩwanjũrĩtie 2 years ago. Ririkana ngĩkwĩra hena ũrĩa oĩ tũtoĩ, na ngĩkwĩra Mũgĩkũyũ arĩ o mbere nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Mũgĩkũyũ nĩwe mũjiu thĩinĩ wa Israel. Kenya rĩ, Mũgĩkũyũ nĩye whichever side, Mũgĩkũyũ ararĩ ho. Ũnjũrie ũhoro siasa nĩ kũigĩrĩra, Mũgĩkũyũ ekũmenya kana atakũmenya, ye nĩ aigĩrĩire whichever side. Nĩ ithuĩ tũrarĩ deputy whichever side. Tarora koguo Mũgĩkũyũ atinda agĩthĩnĩka nĩkĩ? Coka wĩra Mũgĩkũyũ. Raila angĩroire, tũrarĩ o kuo, tũrarĩ na matha, twenda kwaria gĩ kĩũgĩkũyũ. Ruto nĩoya mwena Gachagua, koguo Mũgĩkũyũ ndagĩrĩire gũtinda akiuga atĩ maũndũ maingĩ. We rĩ, personally rĩ, nĩ tũtige rĩrĩ Kamau mwena ũrĩa ũrarĩ kana mwena ũrĩa ndĩrarĩ rĩ, no niĩ rĩ, wega ndĩrarĩ independent thinker. Independent, na nĩguo njokagĩrie Ngai ngatho. Ndĩrathiĩ ngakora mũcemanio wa UDA, makahe microphone. Thengio Kimani wa Ngũnjiri, nĩ ndamũkorire mũcemanio-inĩ, akĩnjĩra, tondũ nĩ ũkwendaga kũhĩtũka kana ũrenda kwaria? Ngĩmwĩra no hĩtũke ngĩaragia. Ngĩkĩnengerwo, ngĩgeithania na andũ aga Bahati Kabatini, ngĩkena. Ngiuma hau harĩa mbere, ngĩkora mũrembo na kazi, ngari ciake na ciakwa nĩ ciagũthana ũ the last day of election. Ndamũgeithia, anjĩra, "Namna gani, Governor Stano?" Ndamwĩra, "Ndũkereke ngeithie crowd ĩno yaku." Ndanengerwo microphone na ndageithania, thayũ mwega. Ngĩthianga hanini ũguo, ndakora kwa Amos madam, madam MC elect Lea Wambui kũrĩa bado kĩrĩa kũrĩa bado Bahati constituency, na rũrĩnja rwa andũ, Governor Stano, o kũgeithania. Haya. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra thaa ici andũ othe rĩu rĩ, tũcoke rĩrĩ. Gwĩtĩkĩra no ngũragia rĩrĩ. Election Stano. ciathira rĩ? Yes. Twĩ Kenyans. Election ciaka atĩa? Ciathira. Tũrĩ a bũrũri ũyũ. Tũrĩ a bũrũri ũmwe, tũtige gwĩtana bũrũri rĩu. Ona andũ arĩa me UDA na arĩa me Azimio, tũtigei ng'ano icio. We are Kenyans, na andũ nĩ magĩrĩire kũmenyaga nĩ ha hau tũratinia. Gĩthurano gĩathira, I will address you as a Kenyan. The process is over. We will meet again in 2027. Ta rĩu rĩ, ndacemania na governor elect. Susan Kihika rĩ, ndikumĩra nĩ wauda kwĩna andũ aingĩ mũno a Naikuru marĩ a Azimio. She has to give service to everybody, na noguo ona mũnene wa president elect araugire atĩrĩrĩ, andũ othe ona arĩa mũratũmĩtwo kũnyarira, niĩ ndirĩ na thĩna na mũndũ, ndĩ in charge bũrũri-inĩ wakwa, inyuothe mũrĩ akwa. Tondũ Koguo tũrarĩ mũndũ nĩetĩkĩre o hake, Nĩguo, tondũ atige tũrarĩ gũkua siasa-inĩ. Atĩ nĩ ũndũ wa siasa, okorwo niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte rĩ, na nĩguo ndĩraigĩrĩire mbeca icio ciothe rĩ, na kũrathire ũrĩa kũrathire rĩ, I will work with the people of Kenya, na harĩa ingĩhota gũteithia ndeithie na tũrute wĩra. Haya, good. Kia mũico tũkĩrĩkia, ngwendaga kũmenya ũhoro wa ũrĩa agĩkũ mangĩkĩaragia na mũgambo ũmwe matukũ maroka, no nĩ sawa. Agĩkũyũ matige kũgĩa thĩna, agĩkũyũ matige kũgĩa thĩna nĩ ũndũ wa generation iria ciumĩrĩte na reality ĩrĩa ĩho. Rekei tũikare ta mũgĩkũyũ, tũtige gũcoka thutha, tũikare tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, tuohanĩre. Mĩrengo ĩyo ĩkuo rĩ, tũnyitane twĩ ithuothe. Good, thank you. Tuohanĩre. Nĩ wega. Tuohanĩre. Tondũ ithuĩ Tondũ andũ nĩ marumana, ũronaga mũndũ akamwĩra we gĩtango gĩkĩ we kĩ aca. Rĩu tũtige ũhoro ũcio, twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ bũrũri, twĩ nyũmba ya mũmbi. Tũtige kuga nũ watwĩkire kana nũ wekire. Twĩ handũ twaikara twĩ athuri. Mũndũ ũraikĩirie UDA kura nĩ arahĩtirie, mũndũ ũraikĩria Azimio kura nĩ arahĩtirie, mũndũ ũrekagĩra UDA campaign nĩ arahĩtirie, mũndũ ũrekagĩra Azimio campaign nĩ arahĩtirie. Ona ũria mũndũ ũrekagĩra a independent kĩrĩa Oh, kura, ĩ, na tondũ nginya hena andũ angĩ maruga atĩrĩ, independent inyuĩ rĩ, nĩ gũthũkia mũrathũkia gĩtama. Nĩ gũthũkia Mũndũ nĩ arahĩtirie kũrĩa araikirie kura. Mũndũ ndahĩtĩtie. That is a civic duty, na nĩkĩo ĩtagwo secret ballot. Waingĩra we wiki harĩa, ona hena andũ mararĩ mwena ũyũ ũngĩ no marahũrire mwena ũyũ ũngĩ. Koguo rĩ, tondũ nĩ secret ballot rĩ, na reke ngwĩre ũndũ ũmwe ingĩenda thĩinĩ wa bunge ya Kenya, Kamau, ũmũthĩ tondũ nĩ ũcemanagia nao, bunge ya Kenya nĩ tige kũhũraga kura arabu gũkerwo mũndũ mũna rĩ, mũswada mũna rĩ, ahũrire mwena ũrĩkũ, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũrehaga thĩna hĩndĩ na mĩndĩ, tondũ mũndũ ũcio bunge ĩkwenda meka mũswada ũhũrwo wĩ secret ballot, mũndũ ndakanathomwo wahũrire kĩ, tondũ hĩndĩ ya siasa nĩ tũraiguaga we wahũrire mũswada ũhana atĩa mwena ũyũ, we wahũrire, and it is evident in the Hansard. Haya, thank you. Ona Andũ macenjie Asante, ngũrora- nĩgetha secret ballot ĩkoragwo ĩ secret, tondũ ta rĩu rĩ, secret ĩkorwo ĩ rĩ, thiri. ndũĩ ndathurire ũ, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria. Haya. Na niĩ ngĩthiĩ Naikuru rĩ, andũ arĩa othe ndĩracemania rĩ, othe no kũmacokeria ngatho, tondũ ndiũĩ nũ wathurire na ũrĩa ũtathurire. Thengio, Karanja witũ. Tũkuona ngathĩti ĩkiuga atĩ mũbango ũrĩa menaguo, ona ũngĩrora harĩa screen ĩrĩa, ambunge nĩo nĩ mahereirio CDF. Rĩu marenda macoka rĩ, mambe mecokerie CDF ĩyo. Ũhoro ũcio ũtongoretio nĩ andũ a kũrĩa gĩcũa-inĩ. Rĩu ngwenda No reke ngwarĩrie ũhoro wa CDF. Andũ nĩ matige andũ nĩ manyite devolution yokire atĩa. National Constitution Development Fund rĩrĩa yarĩ ho rĩ, yarĩ rĩrĩa gũtarĩ na county government, na ndĩarĩ ho thĩinĩ wa katiba ĩno. Koguo Chief Justice was very right na Supreme Court kweheria CDF. Andũ nĩ metĩkĩre. Haya. Ona ũhoro wa nĩkĩo wonire ũhoro wa PCs macenjirio, magĩtuo the side of security, magĩtuo regional commanders. Otherwise nginya that arm of government no ngĩrora wega mũno thĩinĩ wa implementation, na nĩkĩo ũiguaga mbeca cia bũrũri ũyũ citararĩhĩka rĩ, na kũgĩa goro rĩ, nĩ tondũ nginya ona macibũ rĩ, matiarĩ makorwo meho. Haya. No hena ũndũ substitution ĩngĩekirwo, arĩa marĩ matuĩke village elders na matuĩke ma administrators, andũ arĩa marĩ ho mangĩabsorbirwo, gũkĩra gũkirĩte another layer of expenditure in government, Good. nĩgetha tũteithie bũrũri ũyũ Yes. na tũrĩhe thirĩ. Rĩu Karanja witũ, uga ũhoro nĩgetha ũcoke Naikuru na ngwendithĩrie rũgendo rwega. Thengio mũno, thengio mũno, Governor 48. Niĩ na niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ, na andũ othe a bũrũri ũyũ tũige ithayũ. Kipindi gĩa siasa nĩ kĩarĩka. Arĩa marathurirwo, congratulation. Arĩa matanahota gũthurwo, ona inyuĩ congratulation. Hena kaũndũ ũrekire na wĩtĩkĩre, ruta kaũndũ kangĩ na tumenye tũrathiaga hau nĩ ũndũ wa kũheana service. Okorwo ũrathiaga hau nĩ ũndũ wa self interest, pole, wĩbange. There is also another chance. No o mũndũ ambe e appreciate, appreciate yourself before expecting to be Haya. appreciated by anybody else, nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo na thayũ. Thank you. Arĩa president elect, congratulation, Dr William Samoei Ruto thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa bũrũri, na Governor Madam Susan Kihika. Ona ũngiuga Susan twĩkĩre thikati, tũtikũrega, nĩ wathani waku, no ũmenye article 10 no mwaka twambe tũcire tũiguane nĩkĩ tũgwĩka. Thengio mũno. Asante. Na mwĩroreri wothe kũndũ guothe arĩ, arathimwo na nĩ tũthiĩ mawĩra-inĩ. Turute wĩra. Thank you. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũroka gũkũnengera thani ya ngima hwainĩ, na ũrĩa ũramenyerete kũhũrĩra mheshimiwa, rĩu ũmenye twĩ chapter ya kũruta wĩra, chapa kazi. Asante. Gavana ni stano, tuko still young na stano ni dawa. Mĩaka God ĩngĩ bless you. ĩroka. Thank you. Thank you. Political power, economic power, religious power, academic power na military power cianyingĩra haha. Ngwathana nacio ĩ. Ethana na ũnjethe rĩrĩa tũgũka hena maũndũ, models nyingĩ mũno tũngĩteithia bũrũri. Andũ nĩgetha makemenya, na andũ memenya nĩ makenaga. Nĩ ngũbanga ũndũ ũkage o thutha wa ciumia 2 Thank you. kana o mweri rita rĩmwe. Thengiũ mũno, Karanja witũ. Thank you mũno. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke nake atwarithie na mbere o maũndũ maya ma gũthathaũra ithurano ici, ũhoro wa wĩigui ũrĩa andũ marĩ naguo, o mũndũ he ũrĩa araigua mwena wake. Tũthi tũeheretie maũndũ macio rĩu nĩgetha ũtũũro nĩ ũcokererie kawaida. Thirikari ĩroiga bũrũri nĩ mũhoreru kũndũ guothe. Tũthiĩ na mbere na mawĩra marĩa tũrutaga. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ ndamenire na itarĩ ndagĩa ndũgũ nakĩo. Mehe mehe. Thank you. Na rangi no wa ũrĩa wa mbeca. Pesa. Kwanja rĩu ũgũcama ĩ.